Okiri mwega mweroreri wa Kuroria TV, Mombis TV na Nyarari ya Murang'a tuyasema launch na nundu wa gukimana na cira uria kiuma ho aini makiuga ati matikirihitwo no cira ucio no agitwithanio no tuko tukaraniria na aini ya magitaririe uria manire mucemanio-ini uria makire na Bishop Ben niguo tugithie na mbere. Karibu sana Edgar Thenge. Abe ni gucokia ngatho kuri mwene kirabu kuri Lord Bishop na kuri aini wenzangu na mafanzi maitu onde toikira ni tokana twacemania na twacira muthuru ne turiha pesa imwe sigine ni committee ni akariha na kuma na maundu maingi muno tocemide makuga boycott sema ni twatheria na ni tuuga muthuri wa thirambe na kuruta wira tondu kwina mawaiters guku kwina andu maruta mawira manje guku kirabu kingi hingo tondu no kihingwo ni kingi ahingwo andu acio ni mangeinuka mucii so twakerie Bishop Ben ngatho twakerie Mwangi aini ni kuya na urumo na kwikira thayo ni ndi mukenu. Aya mundu gitwo na ite hihi no twende kuigwa kuma mwena waku tondu we no urambiriirie horo wothe ututaririe niki mwananiria metha-ini na hihi kumenya ndagika ino ri guguthii na mbere atia ni uhoro wigie uria tuguthii na mbere na kunyitanira na maundu maria marari na mahitia tucokerie mwene kirabu ya Sema ngatho tondu ni etikira kurutithania wira na ithui makiria uguo no tumucokerie ngatho tucoke njuge ni ndirario the sacrificial lamb no makiria mundu gwitwo Bishop Ben no nyende kumucokeria ngatho nyingi muno tondu actually ni we watumire ndutwo ira. No, it's not more of kunyitwo kana kwaga kunyitwo. Wega ni kuiguithania na ni tuiguithanie na mwene otoguo Gathenge auga ni twarihwo mbeca imwe na imwe he muthenya uria twerwo uguo muthenya ucio twerwo ni twetereire no as a serious person muthuri uyu ndari andengura na nikio njikarite meri iyo yothe ndari uhoro uriku ucio uguo no ndimucokerie ngatho nigue kana ikinya riu eka na muoto witu ti guthukia kirabu kana guthukia ritwa ria kirabu ni gukienda na gukihe gitio na ni ona uria twaritie uguo ni ndiri undu ungi ingiongerera hihi kuri mashabiki aku ni uthii na mbere gukorwo kine kirabu giki actually umuthi turaina guku tukuina guku na ni undu wa miario na gitio kia Bishop Ben tondu Bishop Ben aturia metha-ini atiriri apart from gukorwo ati ni murenda kurihwo ri ni murenda kuraga kirabu giki taugaca na aturia atiri angiko mutirenda kuraga kirabu ri mungionania atia appreciation na ithi tuuga atiriri kirabu giki ri muthenya umuthi no nyine tondu wa agreement iria tweka atia na ithi twera Bishop atiriri ni ukagira mbeca iriku uguo no ndakagira tondu muthuri uyu kiria ni atu explainira muno he maundu tutangi expose thini wa media no he kiria kiratumite aremwo gwika atia kiria arekire ni communication irarehire thina no tugithondeka sawa kuri mashabiki yako he muini witu na ndimwita muthamaki to Samido na aimaine guku muthi apology citu kuri Samido gutuma kanje show ni ndwa solidarity ya muini we are very sorry very sorry twanyiha na ni uguo ekire gitio Ngai akurathime. Aya naita kuri mashabiki yaku kende twaritie na Mwangi kana mwene kirabu ri ungenda kumera ate ndio kana Mwaki next week ni twaririci rwimbo rweru rweru mundu uria endaga muno ni yoherithikaga muno. Asante. So Mwangi ugukwiririo na haha nayo tutwaririe gututaririe niki kiragithiite na mbere mwananiria atia metha-ini na hihi niki twirigiriire ru kuma ndagika ino na kirabu giaku Niramba gucokeria Pastor Ben ngatho ni undu wa ikinya riu anyita ria gutunyitithania
na ria kugitira haria hangirathukire ndacokia ngatho muno. Undu wa keri nyambe explain ni undu wa andu aria matanamenya uria kurathire na aria maranjuria niki kurathire tondu tiguo manjui, ndimere kiria kiratumire Naitekei anyitwo nima ni harana mbia ciake, na tondu uyu ni hari njira njega ya gwitia mbia, ni araukire na maguta ma beturu mararaitiriirie kaunti-ini yakwa. Riu hau niho haracungiriirie anyitwo tondu nima riu naracoka aingira TikTok ni araririe uru uhoro wa aciari. Koguo aciari ucio haria mari ni mai matha na mainu wakwa nyambe ndimahoe muhera na ndimere matiakona wasiwasi maundu mothe ni twacova na ni twaria na twaiguithania na rwimbo no rukwenderea. O toguo Pastor Ben auga niĩ no ngorwo rĩngĩ no nyone cukari kana mũtu handũ hangĩ, no kũndũ gũkũ kũrĩ andũ nyandĩkĩte onao tũngĩthũkia wĩra atĩ nao nĩ mekũrarĩra kana ciana ingĩ iregũthiĩ cukuru. Koguo ikinya rĩu twakinya ndakena mũno na ũrĩa twaiguithania nĩ ngũhingia ũguo, na kumania na hau nĩ twakĩrĩkanĩra ũrĩa tũrĩkaga, na mũndũ ũngĩ wothe ingĩkorwo hĩtĩirie handũ nĩ ndahoya mũhera mũnjohere na andũ a Ruiru fraternity nĩ mũĩ atĩ ndĩ na maũndũ maingĩ gũkũ ona tiga maya na mangĩ maingĩ, na ndĩrahoya mũnyitĩrĩre ta andũ a Ruiru na nĩ ngwenderera gwĩka atĩ tondũ nĩ njũĩ arĩa mekũnjambĩtie mũno na gũkũ na arĩa na gĩciaca nĩ sawa, no nĩ ndauga atĩrĩrĩ caitani nĩ ahotwo arĩa megwĩcirĩtie atĩ hakĩrĩ na ũndũ mũũru ũgwĩkĩka, na no ngũthiĩ na mbere na kũmũpush na no ngũmũkora no ngũmũhoya na kũrĩa iria ndĩrenda cia next time no ngũrũgama biashara ward ta MC wa biashara ward, na Ngai wa mũrathime. Na naize ndakena mũno nĩ cooperation ya kila mũndũ wothe woka aigua mũciĩ, na ndaci ndĩthirĩte no tũkũmĩrurumia ona ũmũthĩ no tũkũina gũkũ. Anaite mokora makĩina gũkũ gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩ twahota kũiguithania, na ona show ĩngĩ ndamwĩtĩra ya next week Thursday Tony Young nĩ agakorwo akĩina gũkũ, na ĩno twakanja ya Sami. Ũguo mũkwĩharĩria mwendelee na kwĩharĩria na nĩtũkũmĩcokia na ihenya mũno as soon as possible, na Ngai wa mũrathime. Thengiũ mũno. Kwĩna inya angĩ hihi matauma mũcemanio-inĩ na angĩ makuaga hihi onao matikĩamũkĩrĩte mũcara wao, acio nao hihi marĩ o ithabu-inĩ ũrĩa kũrĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ na ndirĩ ndokĩra ngauga atĩ ndathiĩ gũtunya mũndũ, niĩ nĩ njũĩ kwĩyethera. Gwĩkorwo kwĩna cira ũngĩ wothe ũrĩa twaiguithania nĩ atĩ tũkahota kũsettle maũndũ amicably. Mũndũ wothe open, mũndũ wothe nĩ akaribicĩtwo metha-inĩ, mũndũ wothe ena kĩũria nĩ arakaribicwo metha-inĩ, oke ũrie na nĩ egũcokerio. O mũndũ okorwo hena haki yaku ũke ũrie haki yaku na nĩ ũkũmĩona. Koguo maũndũ maku mothe rĩu na Naite nĩ maiguithania na nĩ mathĩ rĩu twaiguithania, na kĩrĩa kĩratũmĩte tũhĩtanie ũguo ndauga ti mbia iragĩte kana tũtirana na conclusion ya kuga nĩkĩ tũretania. As per now bado tũtirĩ na kana nĩ tũuga mathabu menderee gwĩkwo, koguo nĩ tũkũgĩa na figure tuone kana nĩ orani ndai kana nĩ ndĩramuda, no nĩ twarĩkanĩra rĩu they are ongoing. Mathabu nĩ mareka no nĩ ndecommit o ũguo kuga atĩ o ũrĩa gũgathiĩ no ndamba gũkĩmũnengera some amount tweka mathabu nĩ tũkarutitha na nĩ ekwenderera kũina every Thursday every Wednesday nĩ ekwenderera kũina o ũrĩa arainaga. Asante. Thengiũ mũno.